Ehihi riria waigua ritwa Nyahururu nikii giukaga meciri-ini maku. Ino ni taoni iria iri kundu iguru muno thiinie wa gicigo kia Afrika ya irathiro. Kaunti-ini ya Laikipia, mwena wa Laikipia West sub-county, ugukora mucii wa Nyahururu. Riri na uthaka wa mucii uyu ni wa kugucereria maitho naguo ugemu wakuo ndungiwitigithia. Gukura gwa taoni ino kwambiriirie kumana na gicukiro kia mugithi kumagirigiri iria yambiriirie mwaka-ini wa 1929 ona gutuika riureri ino ndihuthikaga. Umuthi taoni ino iria iri na makiria ma andu 2,270 ni ikurite na njira nene. Ritwa Nyahururu riumanite na ritwa ria Kimathai enayo wurwur riria rigitaurwo ni kuga kirurumo. Kirurumo kia Nyahururu kiria kiuikaine ta Thompson Falls nikio kirurumo kiria kinene muno bururini kiri na uraihu wa makiria ma mita 74 nigikoragwo kiri kiguciririo kia atari athiinie ona nja wa bururi na njira nene. Rui ruria ruitereire kirurumo-ini rwa Ewasonyiro ni rukoragwo ruthondekete karia ka mwanya na karia mahinda kwa mahinda gakoragwo na nguo. Ni odo wa gukorwo iguru muno heho ya Nyahururu dege irigithikanika. Ungi icera Nyahururu ado ukumakora mena mafurana ona guo matamata magithaya matikagugumoni heho. Nyahururu kwana korwo na kugwa kwa barafu udo uriani wa magegania na wa mwanya kuona maudu tamashio monekaga oruraya. Biashara na uigithia ni ithiite na mbere ikiongererekaga na njira nene, nacio indo ta matuka manene, mavegi ona mikawa ikahe taoni ino riri ona makiria. Ukui ona guo ndungirigithanio na riria kwari na mugithi miaka ya na hau kabere. Ni amu umuthi mavara ona gari nicihuthitie ukinyaniria. Na kuona ati matuura maria marigiceirie Nyahururu ni matuura ma uremi thoko ya irio cia mugunda ni nene muno taoni-ini ino. Ona gutuika taoni ino ni ikurite na njira nene no kuri maundu ngurani ngurani maria monanitie ugondereru wa thirikari hari kuhumba taoni ino oriri ona makiria. Farafara nyingi cia taoni ino ire na marima na ige gushigera no tagukama jogu ni undu wa guthuka gwacio. Oho
tufara tuwa maguru mikira ine ya vara. Nitutigetuo tutare na muruboya na hihi koro no tothode kuo nyahururu noye uthio mudhaka o na makiria. Kumagara nikomenya maiki na nyigyo tathiaga o igaga nonyi na uikuruga. Nie Kim Mwagi, digoto waraga rugogo na kiada. Tugatuikania matuura matiganite, utuika maidho maku korea we, utagikinya.